Maria tukuhariirie Inooro thaa ithatu. Andu 76 ni mwaragitwo ni Ruiru bilioni 7 ikirutwo gutagikira aria mahutetio. Hii ni gate yangu. Tayari imeharibiwa. Mnaona kuna shimo kubwa sana hapo. Hapa ndio nyumbani. Unaona sasa maji inapitia hapo. Imenibindi sasa hata nihamisha watoto watoke nyumbani kwa sababu ya risk ya watoto kuingia hapo waende na hiyo flood. Dalili cia kuna kwa demu ya Baisigiria mwena wa Bori Meru kuiga ikari kianda-ini kiayo na hahu. Gicunjĩ kia 62 harĩ igana kia Kenya metĩkĩtie ungumania nĩguo hotometio thii wa na mbere thirikari-inĩ cia matũra. Stasio mucere na ngima nene uguo tumeraga tiga kuria ngima nene ndega kima kanini mboga nyingi. Tondu kia very special hario no kuheo starch nini na kaheo vegetable nyingi. Na family imwe mwena wa Mathiranyĩrĩ gũtararia kĩgirĩko kĩao gĩa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari. Ni Jumatatu ya muthia ya mweri wa 11 mwaka uyu wa 2023. Maya ni mohoro ma Inooro thaa ithatu. Tuna ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na gatagati ka mohoro maria tukuhariirie umuthi ari muthenya wa mwambĩrĩrio ni tabarĩra ya ituge umuthi tukeraniria na mutumia oikaine ta Ndagĩtarĩ Frida Karani uria twarithagia na mbere tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa atumia kaunti-inĩ ya Embu. Koguo tugika itugire ingi twakorwo turi mweri wa December. Twacokere ngatho cia mwanya na gutucagura. Na nijitago muriki wa macoki turi hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya ciiko. Ni na nie njitagwo Gathoni wa Jehina tukiambiriria mohoro maitu. Nginyagia riu andu 76 nio makwite kumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino gũkũ bũrũri-inĩ. Na thirikari irauga kaunti 38 nicio igũmĩirwo makĩria nĩ mũiyũro. Gĩikaro-inĩ kĩa ndudu ya maminista kĩrĩa gĩtongoretio nĩ President William Ruto maiguanĩire kũgathĩka tabarĩra cia gũteithia arĩmi gũthondeka ndaraca hamwe na barabara iria ithũkangĩtio nĩ maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Karo Kinyugo wa Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Ripoti kuma mũcemanio wa President William Ruto na ndudu ya maminista irauga atĩ andũ 76 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura ya El Nino. Nacio kaunti 38 nicio cigũmĩirwo makĩria nĩ mũiyũro, icigo iria aikari marĩ hatĩka-inĩ makĩria arĩ rũgongo rwa bũrũri, irathĩro na mwena wa gĩcũa-inĩ. Northeastern, the affected counties are Mandera, Wajir and Garissa, so that's the entire northeastern region. Coast also, the entire region, Kilifi, Mombasa, Tana River, Taita, Taveta, Kwale and Lamu. In central, Murang'a, Nyeri, Kiambu and Kirinyaga. In eastern, Isiolo, Kitui, Machakos, Makueni, Marsabit, Meru and Tharaka Nithi counties. In Nyanza, the entire region as well, Homa Bay, Kisumu, Migori and Kisii. Thirikari irauga nĩ igĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7 cirĩ cia kũgathĩka tabarĩra itiganĩte cia gũteithũra arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mbura ya El Nino. Mamwe ma maũndũ marĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgwĩka nĩ kũheana ũteithio wa irio, kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa maremetwo kumĩria magetha mao, gũtwara indo cia ũrigitani matũra-inĩ na gũthondeka ndaraca na barabara iria ithũkĩtio nĩ maĩ. But farmers who have been adversely affected, the government has disbursed 500 million shillings to the new KCC to mop up excess milk during this rainy season. The government has also airlifted medical supplies worth 180 million shillings through the KDF and in conjunction with the Wajir County government to Wajir County. Infrastructure restoration is being implemented following damage caused by rains. Nginyagia riu andu kuma mĩciĩ 35,000 nĩo mathamĩte cikaro-inĩ ciao thutha wa mĩciĩ yao gũthũkangio nĩ maĩ. Akenya nĩ morĩtio memenyerere rĩrĩa marathiĩ thabarĩ kũrĩa kwarahĩte. Ngĩribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Makiria ma family 1,000 gĩcigo-inĩ kĩa Ngare Mara gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo marakaira ikundi na nginya andũ wendi mwega makinyerie ũteithio wa irio kuona iria maraheo nĩ thirikari ya kaunti
itiramaigana. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ningĩ nĩtũmĩte rũĩ rwa Lambwe kaunti-inĩ ya Homa Bay rune kũrĩa rũthũkangĩtie irio mũgũnda-inĩ wa ĩka 20. Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ ma Ngeremara kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari makĩagaga na gũthama kumana na mũiyũro na rĩu mahetwo ũikaro cukuru-inĩ ũyũ wa sekondari wa Ngeremara. Gũkũ nĩkuo thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩmakinyĩria ũteithio wa irio, nguo hamwe na indo ingĩ cia gũkomera. Sisi kama county government tumeweza kununua chakula ya kutosha kuwapatia, na pia wale wameathirika ambao maji imezidi na kuingia kwao tunaletea pia vifaa ambazo zitawasaidia kusukuma hii maisha, inaitwa non-food items kama hizo blanketi, nets, sabuni, sanitary pads, all those things. Ona kũrĩ ũguo maugĩte ũteithio ũyũ ndũramaigana na rĩu marehoya andũ a wendi mwega hamwe na ikundi ingĩ kũmakua tha na kĩrĩa kĩnini mũndũ angĩona. Maserikali wote tunataka utusaidie, tumelemewa, tunakosa mali ya kulala, watoto pia wamekosa hata shuleni, wenye walikuwa wanataka kufanya mtihani wameadhirika. Lakini Kenya tunakuomba tafadhali governor, ni ile maji udivert ziende mtoni. Watu zaidi ya 1000 wameweza kuadhirika katika Ngeremara, katika kijiji cha Ngeremara na pia katika vitongoji vyake ambaye inapakana na Ngeremara. Thĩna wa mbura ĩno no ũgũmĩire kaunti-inĩ ya Homa Bay na rũrũ nĩ rũĩ rwa Lambwe rũrĩa rũrĩkĩtie kuna. Tumepata mafuriko, imeingia kwa manyumba ya watu, imevamia watu, makuki imeenda, mahindi imeenda, kila kitu imeenda. Kwa hivyo watu wanahangaika hapa Lambwe. I think it is the first time we are experiencing such a thing in the area. Even though it has been happening, but for such, it is for the first time we are experiencing such. Irio cia makĩria ma ĩka 20 nĩ cithũkangĩtio na rĩu gavana wa kaunti ĩno Gladys Wanga aroria thirikari nene nyitanĩre na thirikari ya kaunti nĩguo mateithie arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Response must be done in partnership. These counties cannot carry this response alone. We are doing our best, but our resources are pretty limited. So we are asking for the national government support, development partners support. And when we ask for national government support, we are not saying that we are doing nothing. We are mopping up whatever resources we can get to make a response. But we are also asking our development partners, the national government, please come in so that we can pull this. This is not something that everybody will respond separately. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune, famĩlĩ 100 kuma itũra rĩa Bara Karachuonyo nĩ irĩkĩtie gũthamio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Milioni 150 nĩcio thirikari ĩgĩte keheri kũrĩha mũingĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie demu ya Karimenu Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩ mbura ya El Nino ĩthiĩte na mbere kuongerera maĩ demu-inĩ ĩyo na kũmĩcũngĩrĩria kwambĩrĩria kuna. Minista wa maĩ Zachary Njeru nĩ wonanirie ndeto ĩno hĩndĩ ica rĩake demu-inĩ ĩyo akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩbango ya kũiga aikari arĩa makuhĩrĩirie demu ĩno keheri nigetha meheranio na ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo. Aikari makoretwo magĩteta gũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa demu ĩno kuna ĩndĩ makauga matingĩthenga cikaro-inĩ ciao matarĩhĩtwo. No nĩ tuona maĩ ũrĩa maraikũrũka nĩ marathiĩ na makaingĩra Karimenu River, koguo gũtirĩ na any cause of alarm. No nĩ tũkwĩra andũ arĩa me hakuhĩ biũ tondũ kwĩ amwe marathi makarima along the riparian tumere maume tondu tutingenda gukorwo na maundu mangihota gukorwo ati kwĩ andũ matuĩka negatively affected. Mwena wa rũgongo kwĩna andũ arĩa mekuo nĩ family ni household 38 na andũ othe arĩa makorwo affected ni andũ 122 koguo tũramarĩria nĩguo tuone tũkũmariseto nĩguo ĩrĩa yothe tũmĩoe tondũ tutingenda gukorwo na kaũndũ kangĩkorwo nĩ gakũrehe thĩna kũrĩ andũ acio. Tũgũikara tũiguane na makiuma hau makorwo marĩ andũ akenu atĩ kũrĩa magũthiĩ na makorwo makĩririkana he kaũndũ mekĩire thirikari ha Karimenu. Twĩna in the supplementary budget twĩna milioni 150 na nĩ icio nĩ kũhota gũkorwo cikĩruta wĩra ũcio na ona itigare gwĩka maũndũ mangĩ. Na ningĩ andũ a area ĩno ya Karimenu twenda kũmera gũtirĩ tũngĩruta maĩ gũkũ tutware kũndũ kũngĩ tumatige matarĩ na maĩ. Koguo thirikari nĩ kũrora yone atĩ andũ othe arĩa me area ĩno nao nĩ magucĩrio maĩ nĩguo makorwo magĩkenerera muradi ũyũ.
Kwa kaunti ya Meru aikari a matora maria mare muhuro wa demu ya Faisirigi ya kaunti no ya Meru ni moretie thirikari igatheka imetaratara ya naihenya ya gwetha kuria mai maria maruma demu yo magionererio. Marauga kurumirira burera thina mbere na kura maraikara na haho ya kuhofanerio ni mai ma demu ino. Waboi wa Masharia arina report makeria. Demu ino ya Baisigiria irere gicigo-ini kia Fore kaunti-ini ya Meru yarekirio gwakwo mieri iri mihituku ni thirikari ya kaunti iyo. Hiyo maji walitengeneza dam na hawakuweka spillway, hawakutengeneza outlet, hawakutengeneza mahali maji itatokea. So wakati maji ilitoka tu walikuja na tinga yao. Wakakuja wakaelekeza maji kwa shamba yangu. Na kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na kura, demu ino riu ni iyurite na mai makambiriria gutherera nginyagia micii-ini ya andu. Watu walikuja kutengeneza hii damu wakisema wanatushimbia, ndio hii mvua ilinyesha, sasa ndio ilibomoa hii daraja, ndio kukaribika vile unaona. Mbeleni hapo hakukuwa mbaya sana. Mvua ikinyesha, damu imejaa. Damu ikijaa hii tunaona hiyo bila kunakuwa saa hii ni damu inaharibia kabisa. Nasema mvua kubwa hii barabara ingekuwa imefaa itengenezwe kutoka kitambo sana. Maana hiyo damu sasa vile inavunja hivi kukinyesha tena hivi inaendelea kuvunja tu kabisa. Si mtaro inaendelea kuwa kubwa. Hata siku zinakuja hapa hawatapata mahali pa kupita. Undu uyu utumite ikari guikara na haho ya kofanirio ni mai micii-ini yao, amwao ona makiambiriria guthama kuma micii-ini yao na guthie gwetha uikaro kuraya na kuu. Hii ni gate yangu. Tayari imeharibiwa. Mnaona kuna shimo kubwa sana hapo. Hapa ndio nyumbani. Unaona sasa maji inapitia hapo. Imenibindi sasa hata niamisha watoto watoke nyumbani kwa sababu ya risk ya watoto kuingia hapo waende na hiyo flood. Ihoya riao ni thirikari ya kaunti ya Meru yethe njira cia kuria mai maria marauma demu-ini ino mangionererio no hwetigirire ikiro cia demu ino ni cia kinyanirio waki-ini wayo. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Waboi wa Masharia. Makiria nuthu ya muingi guku bururi-ini urenda mbeca iria igayagirwo thirikari cia matura ciongererwo makiria. Uhoro uyu ni kuringana na riboti iria yerekereirio ni kambuni ya Twaweza East Africa iria yonanitie ati gicunje kia 52 harĩ igana kia muingi urenda mbeca makiria matura-ini. Kwa ihinda ria makiria miaka 10 iria thirikari cia matura ikoretwo ikiruta wira ciringi trilioni 3.6 ni citumitwo kaunti-ini. Mwaka wa 2013 nario thirikari cia matura cianjirie kuruta wira thutha wa mutaratara ucio wa wathani kuhagikwo gatiba-ini mwaka wa 2010. Miaka 10 thutha ucio kuri na mawega na moritu maria metanitio na mutaratara uyu wa wathani. Umwe wa moritu maria makoretwo kuo ni unyihu wa mbeca, muingi ukiuga mbeca njiganu ingitumwo matura-ini no imakinyire kuhitukira motungata ma thirikari. Half of the citizens say budget allocation to counties is insufficient. So what does it tell you? I think it's a push from wananchi so that we can have more mandate in the county government, because if 52% of wananchi think that whatever is shared or is given to the county government is insufficient, there are reasons why that was mentioned. Devolution means let the people exercise the power. Let the funds which are available be utilized by the people. Let the people make decisions. And that is why, therefore, we have no problem having another government, a people's government, from the village upwards. Andu milioni 23 na maugite mationete matunda ma thirikari cia matura gukinya riu. Imwe ya mihinga iria muingi ugite ugiritie mone matunda ma thirikari cia matura ni magoti ma iguru, ungumania na atongoria kwaga uigiririki. Almost half of citizens are uncertain about the impact of devolution. Yes, it has been there for 10 years. But when they are asked, do you think there is any impact on on the 3.6 trillion that has been pumped into this process? 47% think, hakuna mimi kitu tunaona inaendelea. Compared to 37% who say that they can see some positive aspect. Ona kuhana uguo, muingi ugite ni kava mutataro uyu wa thirikari gukira uria wari ho kabere kuria motungata mothe maheanagwo ni thirikari nene ona gutuika andu ethi matihimbiirie ndeto eno. There's more endorsement among wananchi, although they pointed a few things here and there. One, most citizens say that devolution is being implemented well. That's something positive coming out of wananchi, and they really support this process and would be happy if services can improve.
And citizens are finding it easier to engage with the county government compared to how things were before. One of the things which is glaring to me in this report is when we find the supporters of devolution are really the older people, the men. Then you ask yourself, where are the young people? I think that is the focus, and I think the reason we do this these surveys is to see where the gaps are. Ona gutuika kuri na morito magumeire thirikari cia matura muingi uri na mwihoko wacio kugacira makiringithania na uria kwari hau kabere. Mweri wa 11 ukoragwo uri wa kuririkana na kuhunjia uhoro wigie ugiririria wa murimu wa cukari thi yothe na guku bururi-ini andu aingi mahunjagia ndumiriri ya murimu uyu na njira itiganite. Family mwa ituraini ria Sagana Mathira guku ni thiini wa kaunti ya Nyeri ni merutire gutigirira ndumiriri ino ni yakinyira andu nginya kure icagi-ini. Julius Kareithi wa munene ni aratariri. Ituraini ria Inooro Mathira kaunti-ini ya Nyeri turacera mucini gwa Stephen Nderito. Turakora family no mari kiririkano-ini kia mwana wao we wahurukire thutha wa kuhotwo ni murimu wa cukari. Sairasi ari cukuru wetagwo Nyana Hills Academy na ni makorirwo maheo mid-term. Ni akomete haha nja akinjira ni ararĩo ni kĩongo no ni ndari ondi mutware thibitari to ndonete alusi weight na ihenya na ni ararĩte akinywa maĩ na ni ararĩte agithuguma no ndamuria kana kwi handu hangi haratura uga ndaraturwo na tutanakinya guthie thibitari ri agituika unconscious tugithie tumutumu kuu ni kwathimirwo agituika ena diabetic. Wairi muno muthuru wake maratwira ati ni mari na ihinda iritu thutha wa ciana ciao ciothe guthimwo na kuonekanire na murimu wa cukari. Riboti iri yamarikirie kieha-ini kinene hoto hatiari o hahuthu ta hindi ya Cyrus tondu mahinda macio ndawa yonekaga o Nairobi thibitari yetagwo Mathare. Riu hindi yo ni twagiaga na thina wa guthi kumietha na yari na goro no kwa ihinda riri ria Julius ri insulin riu ni tuonaga na ihenya tondu no karati na tuthiaga na ni turi NHIF tondu kia very special hario no kuheo starch nini na kaheo vegetable nyingi the other thing no kumuhe nduhia o hari cha yule manyuaga na kumuongerera kumukirita mugatera inya na kumu-encourage igo ciothe ni undu akona hantari agia. Family no ndiakuire ngoro indi monira ni kaba mambiririe kunjia ndumiriri igie murimu wa cukari ituraini riao. Wairimu agituika murutu wa wira wa ugima wa mwiri ituraini kana CHV na Kemuruwe Julius akiambia kuhuthira nenda cia ukinyaniria kuhunjia ciigie murimu wa cukari. Ndawingirite na ngawenda ni undu wa wirutiri wakwa kugerera mahinda maria ciana ciakwa cia korirwo ciina diabetic kuma Cyrus uria urahurukire atariho ari na miaka 11 agicoka nake Julius nake akigia ona diabetic na nginya ona andu aitura riri ni moe ni ndimateithitie ngamathima pressure ngamera horo wa diabetic. One ni ndutaga nyimbo na nyimbo ici ni njira kwariria ma youth ngamera horo wa cukari no korwo he mu youth wina cukari takone taguo muisha wake afuate o diet yake na afuate uria ndetari kunywa dawa na also ni njikaga TikToks ngenda kuonania uria nyuaga dawa diet ya ndiaga na ndina ginya TikTok account @JuliusK here. Riu family no maroria andu matura-ini maumire na mathimo niguo mahote kuramata murimu uyu makiuga tiga kwaga umenyo wigie murimu wa cukari mwana wao ni angiahotire kwirigita na ona onto create awareness na onto thia ginya walks na ni thia ginya mashukuru ku create awareness kuri students na bado ni thia ginya community-ini. Ndagitari wa murimu wa cukari thibitari ni munene wa Nyeri Masi Kimondo aroria andu mathimu murimu wa cukari kuona ati ti mwisho wa mundu kugia murimu uyu. Na ningiona kwiringi ukuigwa muciari akiuga mwana wake ni anyuaga mai muno ni wega cukari urorwo kana ugakora rimwe ni arathuguma muno mwana ni arathuguma muno especially muthenya kana utuku ni wega kurorwo cukari na ngeciana ni koragwo na
infection nyingĩ cia gĩthũri kana na njĩra ya mathugumo nĩ wega nacio mwana akarorwo cukari nigetha tutikauge tu atĩ mwana ũyũ nĩ akoragwo akĩrwara kahinda maita maingĩ. Arahinyĩrĩria arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũthingata mĩrĩre mĩega, mĩikarĩre ona ũnyui wa ndawa cia mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Thengi mũno Karithi Julius nĩ riboti tũthiĩ na mbere na gũtambia ũũgĩ na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Na gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri tũkwamba twĩkĩrie o hanini no nĩtũracokereria. Na tũgĩcokereria. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũraranĩria na ndagĩtarĩ Frida Karani ciĩgiĩ bata wa atumia kũnyitanĩra nĩguo mekũrie. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara, at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Asante sana. Asante. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera na Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD.
8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Dizepeno no wegore broti wegere pori Imara Lands tokurehere Achievers Gardens Naikuru brota shia 50 by 100 deka 18 kuba town ya Naikuru hakuena lake Nakuru Sopa Lodge along Nakuru Njoro Highway. My Vitima on site already your cash price 345,000, installment ne 395,000, deposit 60,000, balance on kila mieri tadato. Site visit ne Jumabothiano, Oka, Ruiru Town, Gakendo House, 2nd floor, office number 205. Vimone 0717-444-333. Imara Lands, Shamba Kwa Wote, title deed Kwa Wote. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Kubet, min shabiki na nade kupless tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. No shoragutha, niende na ma. Tioge ne pragia. Oyo, nejo ndagetigana na ithuĩ raithi uguo. Nwega ati ona hindire uragiri kurana thini wa biashara. Tiga ndugacambie biashara iria ingi, ruta biashara yaku na igiririku na uma. Haro ya ndo. Kaiwe utaramenya ndina mbica ciaku. Wona ndacituma ngenda-ini. Kiritika ndukahota kurora andu ringi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Toka kwa mukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Twari mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kuria aikari a Mutonya mwena ucio wa Ruiru mahoete kambuni ontambu ya thitima ya Kenya Power itikire kumacokeria thitima iria ciarengirwo mieri na mihituku. Marauga ni mathĩnĩkĩte o kuigana thĩna ũrĩa marauga ũtũngĩtio ona arĩa marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire magĩtambĩrio thitima ciao. Wambui wa Macharia ni aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa Mutonya mwena wa Ruiru aikari makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thutha wa maabitha a Kenya Power gũcera itũũra-inĩ rĩu na kũrenga thitima. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo kũrĩ na andũ matambĩirio thitima ciao mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa marauga rĩu ũnyamarĩtie nginyagia arĩa mekĩrĩirwo thitima ciao makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa gũtũmĩra thitima ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Riu ithuĩ tũrĩ ta itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ mathondekire borehole ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩnyua maĩ itũra-inĩ rĩrĩ, na nĩyo borehole ĩrĩa ithuothe tũkoragwo tũtegemeire. Borehole ĩyo nĩgetha tuone maĩ ĩhũthagĩra thitima nĩgetha tũhote kũhũra maĩ mahote kũhũthĩka nĩ aikari a gũkũ. Nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩa ngageria kũmaiguithia no makanjĩra na thitima ciakwa nĩ hararĩ nĩ njega tondũ no matwĩkĩrĩire nĩ tondũ mathi kũrĩa nĩ marona twĩ system-inĩ magatuaga tunyitane makaiga atĩraini. Kũrengwo gwa thitima ici marauga nĩ ũndũ matigĩte na hathara nene kuona indo ciao rĩu nĩ ithũkĩte no nangĩ makahinga biacara ciao iria no nginyagia ihũthĩre thitima. Mũndũ warĩ na ngũkũ no atũcino nginya tũkorwo twĩna ũrugarĩ swabidi rwaku angĩka atĩ ndwangĩte kũgũra njiko ĩyo tondũ njiko no wĩra ndũrĩ mbeca ũgwĩka atĩa ti indo ciaku cigĩkue. Atumia tũinũkaga thinacara nĩgetha tũkorwo twaruga. Handa na wĩra wa gũcina nĩ ndĩrandĩkĩte andũ aingĩ na rĩu nginya rĩu matigĩkorwo me wĩra tondũ marengire hatarĩ habari. Indo citũ ciothe nĩ thũku, nyũmba andũ nĩ mathiĩte othe ona ũgakĩrigwo nyũmba icio nĩ ciake wagĩakĩte. Tũria atĩrĩ tũgũthiĩ nakũ? Andũ ta ithuĩ thaa ĩmwe tũkoragwo tũrugĩte tũgathiĩ ũrĩrĩ tondũ tũtirĩ na thitima. Ndirĩ na toci ĩyo ĩramũrĩka, ndionaga gwatuka ndirĩ kĩndũ ingĩonera na ndirĩ na ciana nini.
Undu uyu marauga ni utumite ona ciiko cia wiki na ikuongerereka riria nduma yaingira arume makioya ikinya ria kuraraga nja niguo kugitira micii yao. Ni athire iraiywo utukuna ndatwa kuma ngeigwa ni maguthie rathi ndatwa kuma ngerotoka tukuonyesha mzee hakuna giza ama ukipika dura kuna mtu atakusaidia. Hiyo ni shida tupu. Tuitana na Kenya Power na ihoya riao kuri kambuni ya Kenya Power aliethe uria thina uyu ungietherwo kihonia na macokerio thitima niguo miturire yao icokererie tana hau kabere. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kugena kwa imwana iria ciumirite thutha kugerera ihinda ria kurua na ciuritio guthemana na unyui wa njohi na nginya dawa cia kurevia niguo makoro na rucio rurungereru. Retana rere reiketio ni athuri a kiama kuma mwena wa Gatundu ya Rugongo aria macakaite kuragwa gicunje kinene kia imwana iria ciagaga mwerekera thutha wa kuma iganda. Julius Kariri wa munene ni aratariria. Ikundi cia athuri aria mateithagiriria kurimira na gukinyaniria unduire wa Mugikuyu ikoretwo iri mihango-ini ya gucokia rui mukaro na hindi ciothe kuri na magongona ma Mugikuyu matiraga gutara muingi ciigie bata wa guthingatithia unduire uyu kihumo kia Mugikuyu. Kimera-ini turari kiirua na riu mathemba athuri mahuthirite mweke wa gutara imwana ciigie unduire wa Mugikuyu ona gutwika maugite ni maragena ihinda iritu gukundia andu ethikirira kuona aingi ao ni mateithirio bao o kuma haria kiambiriria riria aciari ao mateanirie unduire uyu. Hindi yo kihani gigathira njamba ciaitana ciareitu tutingenda kuwatia ciana ici thahu tukwenda ikure iri ciana iri korwo ikimenya kiama gia thuri gikinya gukuma kiambiriria na ciana ici nyingi ni hakanene maitha mao uguo marutitio kuhakanirirwo moke makinya macio mangi magikinya hindi ya gukinya miaka ya kuma form 4 magakorwo mari atongoria a ruriro rwa kiama ndathaitha akristiano othe athuri othe mundu wothe urenda rurire rwake mureke tucokie rui mukaro igongoni-ini ria kurekereria imwana iria ciumite kiganda-ini thutha wa kurua mwena wa Kanju ku Gatundu ya Rugongo aroigua nyina arotherema arothoma na tuke ndungata ya bururi. Imwana ni ciuritio gwithemana na kwiyingira mitugo-ini iria ingihingica miturire yao na kumurikithia kimuri kiao maundu-ini maria mangi maguna muturire-ini. No tuguthi na mbere na kuhoya mwene nyaga athi na mbere na gukorwo akimateithia nigetha mahote kurumirira tondu mataro maria turamaheaga ni mataro ma muikarire wa thi iria ikuo na unduire witu ithuĩ tũrĩ ta Agikuyu. Kwina maundu maingi itaro no ndiramenyeire guku kiria itio kuheana itio guikarania na andu na urata mwega na gutiga maundu ma ndawa cia kurevia. Ona kuu micii-ini no gwika wega na ndikana hitiria ciari njikage wega maingi. Athuri a kiama mwena uyu moritie aciari na makiria athuri kunyita guoko imwana ici na airitu aria mahetwo motaro niguo matikahingicio ni aria oru matura-ini. Twamera ithuĩ tutikumatiga tondu wira twarutaga guku tiko macio twari ithuĩ guthondeka itura na ni twamenereire mego tutiga contact ciao niguo kwahingo githomo tukera komera mathoma twatigeirwo ni Gikuyu na mumbi bwene nyaga. Gerifotera Inooro TV jitagwo Julius Kariri wa munene. Dagitari Frida Karanini ataukitwo wega ati athuri matangihimbiria kambeini ya gukuria mwana wa mwiritu thabari yo yaga kwaga maciaro na nikio gatagati ga tafarira iria ingiakoragwo nacio cia kwambatiria ikiro cia atumia ya gutariria athuri itemi riao hari ukuria wa atumia ni imwe yacio. Nyingi cia tafarira ici acitwarithagia na mbere kaunti-ini ya Embu ta uria aratutariria umuthi tafarira-ini ya Ituge. Itura-ini ria ria Mishiri kaunti-ini ya Embu nikuo turacemania na gikundi giki kia atumia makirumbuia tafarira ino yao ya uhandi wa miti iria yoikaine ta mirangi. Nĩ
nemeraga nginya that side. Kuringana na ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri urimi wa mirangi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ni umwe wa utonga uria utatheremete na gĩkĩro kinene. No vande vandu tu vandu vai brava kawaida batugekangire manje. Atumia aya makihoka kuibaibia namba ya arimi a mumera uyu na mutongoria wao ni Ndagĩtarĩ Frida Karani uria marutete thoko-inĩ kuria marutaga wira niguo mahĩmbĩrie urimi uyu uria kuringana nake wina uhoti wa kumatwara gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre. Kuguo ni na maorganizire training yera twetaga ya brand development o ene methondeke matuike brand na rĩrĩa ma identify objectives ciao monire bamboo no imatethie bo tukinyite na bamboo kana mirangi tiga guciarithania uguo turaciarithania guku nasariri no ni mavotaga nginya kuona aguri a bamboo maumite nginya Kirinyaga magauka kugura mirangi guku. Na rĩrĩ bũrũri wekireire uhoro wa kũrũmbũiya maria maturigicĩirie atumia marĩ na itemi rĩa mwanya tondu gĩcunjĩ kinene kĩao kĩhũthagĩra mathaa maingĩ mĩgũnda-inĩ. Tondu bamboo nayo ikoragwo ĩmbega mũno guku marimbari kundu kuria manje mekaraga ira twitaga na kithungu swampy areas. Tondu most of the swampy areas are ni reserves cia manje kuria manje maria mavuthikaga maumaga. Kuguo ni twathiire Kanyonga ta mama mboga na tugi-supply county government na mirangi na tukimivanda Kanyonga niguo tuvote ku preserve that wetland. Mambĩrĩirie gũtambia mĩri yao ũndũ matambĩrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Embu na makaheo mweke wa kuonania wĩra wao ona magĩthiaga na mbere na gũkinyanĩria iroto ciao. Turahope kuthii na mbere kwandandũra wendia wa mirangi niguo tuvote ku increase nginya income yetu iria embengi tondu other than mirangi still ni twekaga maundu ma table banking ni turutaga savings na tukathiurukia na tukavota kugia profit kuma ki a member na riu mirangi teno ria tukwendia ni retaga profit na profit yo ithisaga kiamari na kwe savagwa niguo riu tuvote ku increase our income tuvote kuthie into more income generating activities. Frida ni ataborete mweke wa atumia na makirio togori-ini na nikio githurano-ini kihituku ethaga mweke wa gutungatira ikari ya Embu ta seneta wao na arauga githurano kiu ni kiamuonirie wega hari utongoria wa atumia wigitwo. Nie ndiana ikwa kiugo mundu anume kana ambake ndoro rĩrĩa nacaragia gĩturwa kĩu gĩa seneta wanathuri acio twai nao tondu twai candidates 12 athuri marĩ 11 gutie mundu negwire ambagira nthoni kana kinuma na kiu ni kionereria kimwe ati athuri ni etikiru discuss for example topics ya equality tukiarĩrĩria ũhoro wa topic ya political parties na governance ni wegwire nginya arume aria mai in the dialogues makira atumia marungame na kuma quote maugaga rungamai ni tukumu support thiri ya iguoya rutai magurungoniare na ngigwa riu kavinda ni gakinyu atumia meumirie tondu waudia utongoria wao ni mwitikiriku na akiambatira ngathini ya utongoria ndariganagirwo ni bata wa kunyita atumia aria angi guoko niguo ithenya riria riatigwo na thutha rikaihurio no mutumia varie guru vaikieva kia muthemba tondu wathie varie guru wambatirira wanarata aku monaga wambatirira makauga matingivota gugukinyira koguo ni strategy ira naugire nguvuthira niguo mvote gutwarithia maendeleo wega na njira ya uvuthu ni riu nie tondu no mvote kumakinyira no o maybe ona maina guoya wa kunginyira ningiuga deliberately ngacokaga na nthi ngacaria mutumia uria we nthi pio ngacaria muyuthi uria we nthi pio niguo wanani mvote kumakuria undu wa kairi ndungivota kuga urauka kuleta maendeleo grassroots andu matagwisi na andu matakugwete wega na andu matagukwerewa kuguo ninge decide ngambagiriria varia nthi niguo mvote kwambararia mutumia na mu youth. Mwana wa mwiretu ndagenyitirĩrwo na akinyaga combere anake na athuri matataukĩtwo itemi rĩao kũrĩ-inĩ wa atumia. Tunajiamini na tujibeba gateguo. Anake na athuri aya kuma kaunti ya Embu ni amwe aria Frida anyitanagira nao niguo agithikiriria mathina mao akamatarĩria uguni wa kwambararia mwana wa kairetu. Already mundu murume onekaga aina vinya na ni empowered kuguo njirere ya kumureta on board itagwikara takwa turacinda na vinya ni gutuma mundu murume egwe I consulted kiria njokete kuona mundu murume athwire ni mutumia kwivura kithuri na mwiso wa muthenya ndaravota ku deliver makinya maria aratacukia makwaga gutiga mundu ona umwe na thutha nimo Frida arauga meguteithĩrĩria kuhe mwana wa mwiretu riera riega ria gutherema na gukinyira ikiro iria ciothe angĩrirĩria tondu anokaroria thiini wa utongoria wa bururi
still gender ya kamwire tuna gender ya mutumia tenginya ni rupio kogo tutingivota gukuria kamwana ke na njirere already I empowered turamukuria na indo iria arenda na muno ni atuike wa ku accept ati mutumia airede riu gwosa utongoria niguo wanao mamu support tafarira-ini ya ituge tugetambura ndagitari Frida Karani ijitagwo Gathoni wajihia na tugicokereria timu cia Nairobi kurika mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa Ultimate itanya-inĩ rĩa gũkinyĩra ciringi milioni 1. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home ni hokeku na bei ni facirire ta Christmas yenore wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers jetagwo Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480 payment plan up to 6 months kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. You stay soft, Adric concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Tigro tulia hotani agereno ya wakanyumba affordable akahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria magana mugwanja nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom turakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mibango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka mugwanja. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mufango-ini wa iria